Riria o gatano ga kiumia gakinya na barabara cia Nyeri tauni cianyiha ũingĩ wa ngari na andũ, akoragwo arĩ mweke wa mbeũ njĩthĩ tauni-inĩ ĩno na ĩrĩa ĩrĩ na wendo mũingĩ wa ũhũri wa mbica kumĩra. Rũgongo rwa tauni ya Nyeri nĩkuo mĩhang'o ĩno ĩtwarithagio na njĩra nene, makinya manini kuma harĩ ũmwe ũgakora ũngĩ, othe mũndũ akĩgeria kũguciana gwake gwethana na mũndũ uma mũbatari wa kũhũrwo mbica. David wa Njohi na Francis Gĩcogo nĩ amwe a arĩa tũcemanĩtie nao, mokĩte hamwe nĩguo gũteithanĩrĩria ũhũri-inĩ wa mbica mĩkĩra-inĩ ya barabara. Na rĩrĩa ũmwe arĩ na mũndũ arahũra mbica, ũyũ ũngĩ akoragwo akĩgeria kũnyita ũgeni ahũrwo angĩ. Gũkũ street-inĩ rĩ, nĩ ũcemanagia na mũndũ, rĩngĩ nĩ umĩrire ethambĩte na nguo yake na ndauma na budget nene, rĩngĩ uma na budget ya magana merĩ na nĩ akwendaga mbica, akona ndakũhota gũthiĩ studio tondũ studio nĩ ũkoraga kũngĩ kwĩna mawatho arenda minimum mbica nĩ ũhũrwo ithatũ, na rĩngĩ mbica ĩmwe nĩ magana merĩ. No gũkũ street nĩ tũhũraga mbica ĩmwe edited, nĩ monaga tũgĩpost kũrĩa social media mbica ĩmwe edited tũkahũra na 100. Wa Njohi no ũrĩa wanakorwo na studio yake ya kũhũra mbica, arauga umithio wa kũhũrĩra mbica mĩkĩra-inĩ ya barabara ũkoretwo ũrĩ mũnene gũkĩra gũikara hamwe etereire andũ moke amahũre mbica. Wĩ gũkũ street-inĩ rĩ, nĩ ũkoragwo guaranteed nĩ ũrĩona customer tondũ nĩwe ũrameta. No wĩ kũrĩa studio rĩ, wetagĩra customer oke na to nginya oke, na nĩ ũrĩrĩha bills by the end of the day, nĩ ũkorwo nĩ ũrĩhire thitima, nĩ ũrĩhire rent na nĩ ũrĩhire kĩngĩ. Rĩu ũkona wĩna studio rĩ nĩ challenge. Alafu kĩndũ kĩngĩ nĩ capital. Studio no nginya ũkorwo na capital ya mbeca njega ũkĩambĩrĩria. John wa Njohi na ũrĩa ũrĩkĩtie mathomo yunivasĩtĩ-inĩ wa Kĩmathi na ũrĩa ũrĩ gũkũ kaũntĩ-inĩ ĩno ya Nyeri nĩ ũngĩ gatagatĩ ka ahũri a mbica gũkũ. Arauga wendi wake wa kũhũra mbica arĩ o mũnini wacũngĩrĩirie we gwethana na kamera arĩ mwaka-inĩ wake wa mbere wa mathomo, wĩra ũrĩa ũmũtirithĩtie mĩaka ĩna atekũrora mũciari na igũrũ na njĩra nene. Arauga gũka gwa kamera cia kĩrĩu nĩ kũmateithĩrĩirie wĩra, amu cia thikũ ici irabatara o ihiga rĩacio gũkorwo rĩrĩ na mwaki. Technology ĩ igũrũ in such a way that no ũhũre mũndũ mbica thaa ici no mũtũmĩre thaa icio na bado cost okay iko fiti juu ya quality of course hiyo inabebwa na technology and icio cia tene rĩ okay ti njũru but labor yarĩ nyingĩ gũkĩra thaa ici. Ũhũthũ ũcio wa gũcihũthĩra nĩguo mahotithĩtie kũgũithia thogora wa mbica iria moyagĩra mĩkĩra-inĩ ya barabara, na kuona aikari a matũra ta Nyeri nĩ maiyũkĩtie kũhũrĩrwo mbica kũndũ nja, amwe ao matuĩte mĩkĩra ya bara wabici yao ĩrĩa marokaga o mũthenya. Weekdays roughly nĩ ũgũthondeka ciringi ciaku 700, no weekend rĩu mũthenya ta wa Sunday rĩ nĩ ũgũkorwo wĩna nginya ngiri ta 3 mũthenya ũgĩthira. Ndingĩenda gũkorwo ngĩhũrĩrwo mbica handũ hamwe, nĩ nyendaga gũkorwo ngĩcenjeria the background ya mbica ũrĩa ndĩreka. No ũngĩthiĩ studio rĩu ũkoraga andũ aingĩ mahũrĩirwo hau, ũguo nĩ wonaga background nĩ the same. I like nature, so rather than an enclosed room, ũkũja nĩ cheaper, studio nĩ a bit expensive. Tuka prefer gũka gũkũ nĩ ũndũ wa kĩũkomredi ũguo. Na kuona imwe cia indo iria mahũthagĩra irĩ na goro kwĩgwatĩra, nĩ hakoragwo bata wao kwendia wĩra ũrĩa mararuta nĩgetha mahote gũcokia ngarama ya gũkorwo marĩ wĩra. Hihi haha hathiaga atĩa? Tũkorwo tũkĩ-advertise kũrĩa nenda-inĩ, WhatsApp, Facebook na Instagram. Ukiangalia hapa hii ni softbox, ukienda kuinunua ni 11,000, alafu kuna bracket yenye na join the stud na the softbox hiyo ni ina cost 3,500 na kuna stud yenye ina cost 4,500. So ukiziangalia ukiwa tu kwa umbali hivi kidogo unaweza dhani za just cheap thing ku invest in. Wĩra ũyũ ndwagĩte ihĩngĩca makĩria rĩrĩa indo ici ciathũka kana ciaiywo rĩrĩa marĩ wĩra. A friend of mine alipoteza that speed light. Speed light ni haiko hapa sasa inatumika pale but ni kitu ina cost average ya 10 to 15,000. So ikishapotea uko kwa process and then upate picha utaipata vizuri, ina kuinka a lot of cost. So inabidi as a photographer apart from the profit yenye unapata una set amount maybe kitu kama 20,000 in case of emergencies. Kũrutĩra wĩra ngĩrĩrĩba-inĩ cia bara nĩ gũteithĩtie mbeũ njĩthĩ ĩno, amu arĩa mahũragĩrwo mbica haha no macokaga kũmetĩra magongona ta mohiki, rũracio, gũcũngio gwa twana hamwe na mangĩ. Ũhũri wa mbica ũkoretwo ũgĩcenjia na mahinda, na kũringana na mbeũ njĩthĩ aya ũcenjio ũyũ ũkĩte kũmaguna, amu noguo ũramahe njĩra njerũ cia kwĩmathĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.